One nĩ twagĩcokereria rĩu nĩgetha tũthiĩ twĩnĩkĩrĩirie. Na by the way, kiumia kĩu kana kiu kĩngĩ kĩrathirire nĩ gũkoretwo na ngucanio nene mũno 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 kũrĩa thĩinĩ wa thirikari nyingĩ nyingĩ cia county. Tũkona ma MCAs makĩrũa mũno makĩgeria kũruta ma speaker mao. Ta rĩu ona nĩtũronire kũrĩa Nyandarua, Homa Bay, Siaya, Kisumu, nĩ twĩrĩgĩte kuona gĩcanjama Nairobi. Kanini kega ona tondũ tũrakĩaria cia handshake rĩ, handshake ĩno ketangĩgĩikũrũka nginya ona kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra, mbara igĩthirathire wĩra ũkĩrutĩke. Tondũ ta rĩu ndona kũndũ ta Nyandarua mararĩ na ngucanio ĩratũmĩte county ĩyo mbunge yao ĩrege kũruta wĩra gwa kahinda ta ka mĩeri 3. Nĩguo nako no ũririkane ndeto ici cierĩ ciambĩrĩria nĩ kwarĩ nginya mbunge ĩyo ĩngĩ no kwarĩ ndeto ta icio, no iria tuonire cia gĩconoko mũno mũno nĩ Nairobi, atĩ mũthenya ũmwe MCAs maikarire ũguo makĩrana nĩ tũkũruta speaker, na nĩ kũrĩ mũtabarĩre. Ta rĩu speaker wa National Assembly, tũngĩtuĩka nĩ tũkũruta speaker, nĩ harĩ mũtaratara wa kũruta speaker. No nginya wonanie ground na ũheane notice na ũmũhe nginya nafasi ya gũka gũthikĩrĩria nĩgetha allegations kana maũndũ marĩa mũrauga mothe mũndũ ũcio nĩ ekĩte, tondũ nĩ nyamũ ĩtagwo natural justice. No nginya ũhe mũndũ kamweke ga gũkorwo akĩaria. No ũrĩa tũronire gũgĩkwo county assemblies rĩ, andũ marokĩra mũthenya ũmwe makauga, ĩhĩ, speaker ũyũ witũ rĩ ndaratũhe thabarĩ. Na icio nĩcio ndeto iria twaiguire ikĩrwo speaker county assembly ya Nairobi. MCAs arĩa mathiĩte kũmũruta wabici rĩ, maugaga very very clearly, speaker ũyũ tũramũruta tondũ ndatũheaga kĩ? Thabarĩ. Thabarĩ. Tukiaria maũhoro wa marĩ ndũtwarĩtwo kũrĩa mbunge ya county assembly kana ona National Assembly nĩgetha ũthiage thabarĩ. Wa kerĩ, speaker tiwe ũheanaga ndeto icio cigwĩkwo kĩ thabarĩ. No ithuĩ nĩ tũrarorire na Senate, tondũ andũ arĩa makomete makagucia mũrĩngĩti, ona ithuĩ rĩmwe tũkĩheagwo challenge, andũ makomete makagucia mũrĩngĩti nĩ andũ metagwo Senate, tondũ mawatho macio nĩo mabataire gũkorwo mathondekete already nĩgetha kũheanwo mũtaratara wa kũruta mũndũ wĩtagwo speaker, tondũ speaker in a county assembly nĩ mũndũ wa bata mũno. Ta rĩu ũngĩrora Na nĩ TV-inĩ akoragwo na kanini threat. nĩona ũrĩa kũrĩa Homa Bay marakimanĩire obici-inĩ ya speaker makĩgeria kũmũruta aikarĩire gĩtĩ ũguo, makageria kũmũmunyũra hau ũguo, kũmũikia nja. Ũndũ wa gĩconoko. Na rĩrĩa mwaingĩra, ndũĩ andũ anga matũragwo na mentality ya tene. Mũrĩ county assembly rĩ, ti councillors, mũrĩ honorable members, na tũbataire nginya gũkorwo tũkĩ-behave in an honorable manner. Na ndĩrakenire mũthenya ũngĩ mheshimiwa Ichung'wa ona kũrĩa mbunge itũ ararũgama marauga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ mamwe tũtarĩtĩkagĩria gũkũ, atĩ gũtuĩkage atĩ nginya andũ nĩ marĩkũyaga rwĩmbo in a honorable house. Kũina mũgithi. Na kana nginya kũina mũgithi mbunge wa ũndũ ũrĩ gĩconoko kĩnene mũno. No ningĩ hau tiho tuma tũkauga atĩrĩrĩ, no nginya gũkorwo na watho wa kuga atĩ Gacuri ũngĩkorwo nĩ ũhĩtĩirie rĩ, nĩ harĩ mĩtaratara ĩrĩa angĩkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu, nĩ harĩ mĩtaratara ĩrĩa ũbataire gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũkũrutwo gĩtĩ-inĩ kĩu, tondũ one, rĩrĩa wokire gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ, watigire mawĩra mangĩ maingĩ kana warĩ kũndũ, na rĩrĩa weherio na njĩra ya gĩconoko rĩ, ona rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũthũka. Koguo mbunge twĩ nayo na tũrĩ na already motion ĩyo ĩrĩ, the bill is ĩrĩ gwitũ, na nĩ tũkũmĩthondeka na tũtigĩrĩre threshold ya kũruta mũndũ ũgwĩtwo speaker na still onayo ya kũruta mũndũ ũgwĩtwo governor gatige kũhũthagio mũno. Ũkoragwo nĩ a long process ya kũruta mũndũ. Ta rĩu niĩ kũruta ndĩ mũmbunge rĩ, ndigwĩciria mũndũ nĩ akũruta na ihenya. Nĩ kawĩra karitũ. Nĩ kawĩra. Angĩkorwo niĩ ndĩ mũmbunge kũnduta nĩ hinya rĩ, nĩkĩ kĩratũma tũhũthie kũruta speaker? Nĩkĩ kĩratũma tũhũthie kũruta mũndũ ũgwĩtwo governor? Tũbataire gũthondeka watho No wakiri ũgũkorwo watho rĩ, speaker wa mbunge ya county rĩ, nĩ mwandĩkwo wa ma MCA, tondũ nĩo makĩmũcagũraga. Na kaingĩ kaingĩ wanona ona rĩrĩa ithurano cirekwo rĩ, ũiguaga rĩngĩ governor akiuga thĩinĩ wa line-up yakwa gĩtĩ gĩa speaker gĩkoragwo kĩrĩ iria ciĩkagwo negotiations, nĩ tũgakũhe kĩna, nĩ tũgakũhe kĩna, nĩ tũgakũhe speaker. Hihi no korwo ona magavana nĩ maracogera ma speaker maikio nja rĩrĩa makĩhana ta matanaingĩrana na ũrĩa marendaga? That position is correct. Na tuge mundu egwitwo speaker ndena position, ndena immunity thĩinĩ wa parliament. No kĩndũ kĩrĩa kĩratũma speaker age immunity thĩinĩ wa parliament nĩ the quality of the leaders arĩa tũrathura. Ũngĩcũthire thĩinĩ wa county assemblies citũ, ibana ta ũrĩa ibana ta ciana cia primary school iria itakoragwo na order. Ũngĩcũthĩria thĩinĩ wa parliament itũ nayo, even the quality of the leadership ĩrĩa tũrathura kũu ĩna question. Na nĩkĩo rĩu mũciĩ mũciĩ akiuga atĩrĩrĩ, andũ matigwe kwinaga mũgithi thĩinĩ wa parliament, nĩ ũndũ mũndũ ũcio ndara understand the purpose ya election yake yarĩ gũtwara parliament athiĩ aka legislate. It is not enough gwĩta mũndũ honorable. It is not enough. It matters. Mundu ucio twathura nigetha tumwite honorable ena qualities iriku. Ungicuthiria thiini wa giti gia president, tuga ndungithurwo thiini wa president utena degree. Ungicuthiria giti gia governor, ndungithurwo giti kia governor utena degree. No mundu etagwa governor kana president ri arathurwo agacoka kothi kuthondekerwo mawatho ni andu ma ni andu matena the same quality na caliber ta yake. Koguo arathondekerwo athie aka implement the laws that do not match qualities na character ciake. Ngenda kuga atiriri, aikorwo nitwabeanire qualifications cia gĩtĩ gĩa president, tukibeana qualification cia gĩtĩ kia governor, ona qualification cia gĩtĩ kia MCA nitwagĩrĩirwo nĩ kubeana na na members of parliament nitwagĩrĩirwo nĩ kubeana. No atiriri wakiri, no atiriri wakiri, mutongoria nĩ guthoma, mutongoria no mwaka akorwo muthomu muno nigetha atongorie wega. Acha to nginya akorwo muthomu nigetha atongorie wega, no githomo nĩ kĩvotaga gũ shape mundu na gĩ shape character ya mundu. Tucoka tuge atiriri, rubonge ruria rubetwo wira wa kuthuthuragia the qualities of the leaders that we are electing, na nio itagwa Ethics and Anti-Corruption Commission, manyitanire na EAC, na IBC, na muno nginya maigirĩrĩke. Ta riu kundu gwitagwa Garissa kwina thina munene muno. Gwituika mundu mwe ndamitite qualifications cia gwatuika governor. Ona kuria wa GS ira wi kundu gwitagwa Supreme Court. Ni undu wake ni undu mundu ndamitite qualities qualifications cia gwatuika governor cia githomo. Tukeuragia atiriri, andu aya magipenya mapenyere ku nigetha matuike governor na getha mundu atuike MP. We must put some literal standard. Gute no ndu utekona standardization. Ona cuma iria tuthondekaga ni gukorwo na cuma ya D8, gukorwo na cuma ya D12, D16. So that we can standardize the process. Gitonga, maundu maingi maria marekeka thiini wa thirikari ici cia county government, county assemblies ri, wiguaga andu makiuga ati umwe wa maundu maria matuikire devolved ni mitugo miuru iria yakoragwo thirikari nene igitwarwo kuria macinani. O uria wonaga ambunge makirũa mbunge ta rĩu ũrĩre mũthenya ũrĩa kũraĩra maũndũ ma finance bill makĩina mũgithi magĩikanagĩria ciugo, maũndũ mau no morona nginya county assemblies. Koguo Hakanini na Icũng'wa marĩ na moral authority ya kwĩra MCAs ma behave na kũrĩa National Assembly matira behave. Definitely matirĩ. Na quality ya leadership ĩrĩa twĩnayo nĩ reflection ya society. And problem definitely ĩrĩa county assembly nĩ especially as speaker kwa protection ile is a creation of the parliament. Rĩu tũra mwaka wa gatandatũ wa mũgwanja thĩinĩ wa kĩrĩa wa devolution, na parliament ndĩrĩ ona need, na nĩyo ĩna mandate ya gũthondeka mawatho. Article I think 178 the county government act. Yeah, article 178 of the constitution subsection 3 nĩyo yahete parliament watho wa gwĩka gũthondeka mũtaratara wa kũgitĩra speaker. But kuma parliament iyo ĩngĩ tũraumire ona ĩno nĩ tuonete biũ ndĩrĩ na bata wa kũgitĩra kwanza county government yothe, let alone the speaker. Na njĩtĩkanie na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa kanini kega atĩ senate nĩyo ĩbĩrĩte biũ tondũ nĩyo definitely nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩka atĩ ĩkĩgitĩra counties. We remember last parliament nĩ mokĩte na kĩrĩa na mũjadara atĩ mathondeke county development committee, senate, na mũndũ ũgwĩtwo Nyang'u Nyong'o yahĩtũkio rĩ nĩwe warĩ wa mbere gũthiĩ gwĩka atĩa gũcia kamĩtĩ ya kĩrĩa ya development thĩinĩ wa county. Now the question is, rĩu tondũ we nĩ governor rĩ, no etĩkĩre senator wake oke eke atĩ oke aikarĩre development committee ya kũmwatha ũrĩa gwĩka. The problem ĩrĩa ĩna speakers sana sana ti members acio county assembly sana sana ni parliament nĩyo ĩtara protect our speakers, and there has been kĩrĩa a consistent kĩrĩa effort ya parliament na executive ya kunyihia na kuhurana na county government. And that is iyo nĩ kĩrĩa iyo ĩroneka nĩ mũtara. I think is a conspiracy, I would say the conspiracy ya parliament, tondũ kĩndũ kĩmwe namo andũ aya marĩ parliament aingĩ arĩa marĩ parliament na arĩa marĩ National Assembly na arĩa marĩ parliament na arĩa marĩ Senate nĩ mararora ũrĩa mangĩka atĩa mangĩtuĩka magavana, magatuĩka magavana. Koguo ĩkoragwo ĩ their interest gavana ũcio ũrĩ ho mangĩka atĩa, mangĩmũhũra mangĩmũtandĩka. Atĩrĩrĩ Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa, kĩrĩa kĩrĩ na thĩna ona mũnene mũno makĩria nĩ thendi ici ũgayaga thĩinĩ wa kamĩtĩ ya budget, tondũ ũcio nĩcio ũiguaga igĩtukũranĩrwo kũrĩa thĩinĩ wa county assembly. Tondũ ũguo Kanini arauga atĩ maugaga ũhoro wa thabarĩ ta arĩa marĩ gũkũ Nairobi, makauga nĩ criminal, no maũndũ ma mũthemba ũcio magĩitanagĩrĩria biribiri. Ũngĩrora ndereti ũyũ maraiga ũhoro wa thendi, ũhũthĩri wa indo na ũgai wa indo icio, mathabarĩ, mortgages, car loans na maũndũ ma mũthemba ũcio. Hihi to ũkorwo mũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩrehe thendi iria cikũiganĩra gwĩka maendeleo ici ingĩ cia maũndũ maingĩ mũgĩcieherie nĩgetha andũ makĩambĩrĩrie kuona benefit ya devolution? Wa mbere Gacuri, tũngĩgwatio ũguo no tuge ona bunge budget yayo ya birioni 30, ona ithuĩ no tũgĩthiĩ kũhũra speaker witũ JB Muturi na senators mathiĩ mahũre Kenneth Lusaka speaker wao. Na nĩkĩo ngwenda gwĩtĩkania na mũndũ ũgwĩtwo Wakiri, tondũ harĩ ũndũ ũguo ũhoro wa caliber ya andũ arĩa tũrathura. Tũthuraga matuĩke arũgamĩrĩri aitũ thĩinĩ wa county assembly mena kiwango kĩrĩkũ gĩa gĩthomo na gĩa kũhota gũ conceptualize maũndũ marĩa mekuo, mamenye atĩ ti speaker ũramahe mbeca, mbeca ciĩ budget-inĩ na i mũtaratara ũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩrwo, na ti speaker atĩ aikare hau amagayagĩre ta gĩtheri. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Wa kerĩ, nginya caliber ya andũ arĩa tũrathura ta speakers. Ndarĩ na mweke mũthenya wa Friday, ndatindire mũcemanio wa ngĩchea mũcemanio wa budget twĩna mũnyinyi wa mũnene wa minority thĩinĩ wa bunge ũgwĩtwo John Mbadi, na ngĩmũria ũhoro wa Homa Bay. Akĩnjĩra ta rĩu Homa Bay speaker anjonire kana aheiricire gĩkao kĩa bunge na gũtũmĩra andũ SMS, ũndũ arĩa unprocedural, ũndũ ũtagĩrĩire gwĩkwo, atĩ tondũ nĩ okerwo rũciũ tũngĩthiĩ bunge nĩ gũgakorwo na thĩna, andũ magagĩtũmĩrwo SMS kwĩrwo rũciũ gũtirĩ bunge, Mũtikanaroke. Mũtikanaroke. Bunge ti nyũmba yaku. Ona speaker Muturi ndangĩũkĩra ũtukũ atũtũmĩre SMS atwĩre rũciũ tũtikanaroke bunge. Nĩ tũroke procedural oke uge kũrehwo motion ya kwa John bunge andũ macirĩrĩre. Koguo harĩ ona thĩna ũcio nginya wa caliber ya speaker acio amwe. No thĩna ũrĩa mũnene nĩ caliber ya MCAs arĩa tũrathura. Two, interference na magavana. Kwĩ magavana mahũthagĩra makamenya ma MCA maya matirĩ na ũgĩ wa kũigana, makamahũthĩra kũhũra ma speaker maya, makahitha mawaganu mao na njĩra ya kwĩhitha he speaker. Ndĩ gavana ndamenya speaker ma MCA to makĩrĩ mĩtugo ya gũthiĩ gwĩtia magavana mao mbia rĩ, makerwo mbia mũgũthiĩ kũnerwo assembly rĩ, mũkũheo kanyamũ hau na hau, na mũndũ ũrĩa ũragiria nũ? Nĩ speaker Nĩ ũragiria. speaker. Koguo harĩ ona ngucanio icio kũmwe magavana na maspika, kũngĩ gavana akona ta speaker ena powers kũmũkĩra. Na no nyende kuga nĩ hagĩrĩire gũkorwo he watho overarching ũguo kanini ũguo ta ũcio umĩte Senate ũgũka bunge, no ti kuga nĩ hagĩte procedures tondũ ciĩkuo standing orders ciothe cia county assemblies o ta ũrĩa bunge itũ ona korwo constitution ndiugĩte na watho ndugĩte ũrĩa speaker angĩeherio, standing orders cia bunge nĩ ciugĩte ũngĩenda kweheria speaker ũkũhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ. Koguo wa mbere niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga Gacuri, ona arĩa ũraigua makĩina mũgithi na amwe twanakorwo nao haha kĩrĩrĩmbĩrĩ marĩ ma MCA nĩ ũrona magĩũka bunge gũtongoria mũgithi handũ ha gũka kũ debate ũke wĩre andũ ũrĩa meciria maku marakwĩra wega na ũru wa ĩna point ciaku. Nĩkĩo ũiguaga kaingĩ ngĩra wakiri onake agĩa na ũhoro wa gwĩciria gũthikĩrĩria, ũkaigua point ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, toguo ndaithikĩrĩria ndaigua ena point ya ũhoro wa caliber ya atongoria tũrathura. Koguo atongoria arĩa tũrathura rĩ, ta nĩ twĩyũrie tũgĩthura MCA rĩ, twathura mũndũ ũtariĩ atĩa? Tũgĩthura magĩthiĩ gũthura speaker rĩ, nake arorwo nginya kiwango gĩake capacity yake ĩigana atĩa nĩgetha tũnine haro ici. Ngucanio ici nacio namo magavana nĩ metĩkĩre kũgitĩra ma speakers mao matige kũmahũrithania na MCAs ao. Very good. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũhinge ndereti ĩno, no he kaũndũ ngugĩte nĩ tũkuga ĩ kegiĩ maũndũ ma bara rũciũ, na tondũ Kĩmani nĩ ahũthĩra ndagĩka ciake rĩ, ndĩrenda kũhe 30 seconds mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega. Atĩrĩrĩ, rũciũ andũ mahota gũkorwo marĩ walking nation, tondũ onjoria arĩa ũrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa trade, andũ a biacara a matatũ marauga ngari ciao nĩ mekũiga kando itigakĩnyitwo nĩ thigari rũciũ nĩ ũndũ wa Watho na nĩ ũndũ wa gĩthũngũ. kũrũmĩrĩra mawatho ma bara. Gĩthũngũ kwĩragwo ignorance of the law ndĩrĩ defense. Na ndũngiuga atĩ anga ndiramenyaga atĩ ngari ndĩbataire gũkorwo ĩhakĩtwo rangi ũyũ wa yerũ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Na nĩ gwakinyire handũ rĩrĩa mũtigairĩ Mĩchuki arũgamirie akiuga no nginya gwĩkwo ũũ, na gũkĩgĩa inegene rĩarĩ rĩingĩ mũno, andũ makiuga ĩhĩ nĩ tũgũthiĩ magũrũ, andũ mathire magũrũ makĩmenyera, na gũkĩgĩa watho na bũrũri ũkĩagĩra. Niĩ ũguo noguo nguga, gũtigacenjio mũthenya ona ũmwe, tondũ ona Kenyans ũngĩmacenjeria no matwarĩre mĩeri 3 no manengere mwaka ũmwe, ũkamakora o harĩa marĩ. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya, ngari iria mĩkĩte ihotete gũkinyia qualifications nĩ ciũke barabara, na ithuĩ arĩa angĩ twĩna ngari tũngĩhota gũkua andũ for the time being Tukue andu tugakua Kũhe andũ lift, kana kũmarĩhia. Kana ona nĩ gũkua kana kũrĩhia ciothe. Nyamũ ciĩtagwo NYS bathi ici ciao handũ ha igũtũra ikomete kũrĩa nĩ cibataire gũkorwo nginya irĩ wĩra mũthenya wa rũciũ. Koguo hatibataire gũkorwo atĩ mũndũ no arũgame auge atĩ ĩhĩ nĩ tũkũgomithia ngari, koguo watho ndũkahũthĩrwo. Watho nĩ ũhũthĩrwo to the letter. Atĩrĩrĩ, Yes, wakiri, yes, yes. watho ũyũ tondũ ti wa ũmũthĩ nĩ wa tene, no hihi ũrĩa thirikari ĩragondereire kidogo rĩ, kaĩ thirikari nayo ĩkĩririkanaga watho rĩrĩa kwagĩa na accident for tenant? Ngwĩrire rwĩgĩ rũngĩaga kugĩrĩrio no nginya rũrĩe njui, na nĩkĩo ũrona rĩu accident ikĩrĩ andũ aitũ thĩinĩ wa mabarabara maitũ, tondũ andũ nĩmakirire, parliament nĩ yakirire, maririkanagwo rĩrĩa kwagĩa ikuũ. Njuge atĩrĩrĩ, watho ũmunyaga kahũa, na no nginya directives irũmĩrĩrwe. Na njuge atĩ nĩ tũkwenda tũci extend, tũrore nginya ũrĩa tũthondekaga body works cia ngari citũ, tondũ ona ngari ĩna speed governor, ona ngari ĩna magũrũ mega, ngari nĩ ĩgĩaga na mechanical breakdown, ona ĩna bake rangi na andũ mena mĩcibi na ngari ĩkagwa. No ngĩcũthĩria accident ĩrĩa yarĩ kũndũ gwĩtagwo Kericho, mwena wa Kericho, andũ aingĩ matianoragwo nĩ ũndũ wa impact ya ngari kũgwa, moragirwo nĩ ũndũ wa how the vehicle was constructed, ĩtiarĩ conducive ya gũkua binadamu. Njoke njuge atĩrĩrĩ, yellow line peke yake ti enough, nĩ tũkwenda twĩke regionalization cia ngari by coding. Tukamenya rĩu ta rĩu ngari cia Mount Kenya region nĩ tũracibaka rangi wa blue, ngari cia ruti, ngari cia North Eastern tũracibaka rangi wa green, so that we know ngari ya deviate ya twamĩona ngari ya green na Mount Kenya region nĩ ya red, tukamenya ngari no yumĩte North Eastern. Tucoke tuge atĩrĩrĩ, the TLB policy ndĩrahota kũruta wĩra wega. TLB yarĩ ya kũregulate routes, no tũngĩciĩka coding tumenyage ngari tũrĩme identify with its color, nĩ tũkũhota kũmenya ngari kũrĩa yumĩte barabara na ruti yayo. Haya. But the government must stay put, na andũ mamenye watho ũtirathondekwo tondũ nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari ĩthũrĩte ya Kenya, ũrathondekwo nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari iguĩrĩte a Kenya tha, nĩ ũndũ wa ũrĩa marakwĩigua. Ngwendaga kũhe gĩtonga na Kĩmani kanya, no rĩu Karo aranjĩra nĩ thaa ngari cia tũteng'eria mũno nĩgetha ndigagĩcerithĩrie mũcoki. Tũcemanie mũthenya wa kiumia kĩrĩrĩmbĩ-inĩ kĩngĩ. Kiumia gĩkĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩikia maitho tuone maũndũ ũrĩa mahana. Haya, very good. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime.